Umuthi ni ndoka tunyitanire na inyui o ringi ha maritwa njitagwo J Muturi kana mwari wa Muturi. Kiumia kiu kirathirire ni turari na inyui o haha Facebook tukinyitanira na inyui thiini wa tabarira ino yatumite kuraya ma na hena maundu matatu turaritie hindi iyo ingi rumena rumaga ku rwanjagia atia na ni atia ungika. Umuthi ni part 2 yaguo tondu tutire turamenya atiriri Herode ri muthamaki ri athuritwo ni Ngai ri acokire agikua atia na ni maundu maria mariku ekire hau gitagati-ini uguo kinya acoke akue na he handu kinya Jesu amwitite mbwe. Koguo maundu macio mothe ndirenda tuthie tugimenyaga tugithikagiriria kinya tunyitanire na inyui. Ni ngoina rwimbo rumwe rwimbo namba 399 tabarira ne atumite kuraya ma tugigakinya haha na ke twambe tuine rwimbo nigetha eroreri mathie magigiukaga. Rwimbo ni nyimbo-ini cia kiroho rwimbo 399 tabarira ne atumite kuraya ma ke tuine rwimbo ruru na tuine hamwe na inyu murata wakwa ndona ni mwanjiriria kuingira no tuine rwimbo ruru nyimbo-ini cia kiroho. Nyimbo ici twacinaga muno na no twiririkanie. Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa oetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma, nĩnjokagia ngatho na ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũra na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Aingĩ mahunjagia nĩ ũiru na ngarari, angĩ ngoro njega na arĩa angĩ wendani, angĩ meciragia nĩ mekũhinyĩrĩrio ĩndĩ macio mothe Jesu nĩ ahunjagia. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũra na wendo ũingĩhe wa kũgwatanagĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio na gũtũra muoyo gwakwa nĩ maciaro, ndirĩ ũndũ ingĩkiuga Mwathani arogocwo gũtũra wendo-inĩ wa Mwathani Jesu. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũra na wendo ũingĩhe wa kũgwatanagĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Ũhonokio wanyu nĩ ũmenywo nĩ andũ othe, ũtuĩke tata wa warĩre thĩ yothe, muonie rũciaro rũrũ rũramu rũtũrĩku rũtangĩcungĩka maũndũ-inĩ mao. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũra na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Hunjiai ũhoro wa ma mũtarĩ na guoya, mũrĩ ngwatanĩro na mũkĩnyihagia, tuĩkai kĩonereria kĩa Mwathani Jesu na mũrute mĩĩrĩ ĩtuĩka igongona. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũra na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Tabarĩra nĩ yatumĩte kũraya ma. Wiki ĩyo ĩrathirire mũthenya ta wa kiumia nĩ twarĩtie na inyuĩ ũhoro wa rũmena rumaga kũ na rwanjagia atia, na ũmũthĩ ndĩrenda tũmenye ũrĩa mũthamaki Herode akuire nĩkĩ na nĩ maũndũ marĩkũ ekire. Kenya ndirikania mũndũ ũrĩa tũtarĩ nake hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twakinyĩte harĩa Herode athanire twana tuothe twa kapii gothe atĩ koragwo tondu nĩamenyaga mũhonokia arĩnjĩire hau ũguo na nĩendaga mũhonokia athire, nĩendaga kũmũragithia. Na ndĩramwĩra o rĩngĩ ndĩrenda gwĩka recap
ndiramwira oro ringi ate hendiria Herode aiguire ate Mwathani ni aciarwo kuria Bethlehem uria ekire aingirirwo ni kiundu ngoro-ini yake kiundu kiria kia muingirire giatumire anyite athinjiri a Ngai akimatuma mathie magaspy akimanengera iheo cia goro muno akimanengera kinya gold name the rest akorwo gold ye hau oguo icio ingi mwihuririe akimanengera indo icio ati nigetha mathie makageithie mwana nigetha nyina wa mwana ndakae kumenya ati ici nethu nigutubwo citumitwo kwoguo mathire meyohete matharaita mothe magithie meyohete tari mwana mathie kuona magithie magitengemania makigeithia mwana nigetha macokerie Herode riboti ya haria kana kaukari nake Mwathani witu athire mbere yao na haha uguo niho turakinyite ha kumenya atiriri Mwathani athire mbere yao agika atia undu uria tui ni ati Mwathani athire mbere yao Ngai athire mbere yao akira andu aria matumitwo akimera mutigocokera njira iria mugutumirwo iria mukugerera njira ingi na njira nguhi ndugucokera Thika Road no ugerere Kiambu Road no kinye Nairobi oguo niguo muthamaki oguo niguo Ngai erire muthamaki Herode eke umuthi uyu ndirenda tukinye riu ningi hau hange na haria ndi hena urugari muno no tuguthie tukiguira tigo complain no ri tuguthie tukinyitanagira ni mathayo 2 na riu ndeka muhariga 13 na riri athuri acio mare na uge wa njata marikia kuinuka muraika wa Mwathani akiumerera Juthufu kiroto-ini akimwira atiri ukira woe kana na nyina murire bururi wa Misiri muikare kuo kinya ngakwira ni undu Herode ni arenda gucaria kana nigetha akorage Ngai akimwareria akimwira uguo haha hena undu mwe ndirenda twambe tunyitanire na inyui ate Juthufu no waimirerwo ni Ngai kiroto-ini amutuma erwo oya mwana na woe mutumia hakwa ngianjia gwiciria ndireciria atiriri mutumia wa mbere twambe tuone wathiki wake ati mugukomete na mundu toro uriri utuko wa 8 akwira atiriri ati we ukira tuthie na mutumia ndanoria kuria marathie okira ehariria aima gwathika kwa atumia nikuo kiundu kiria kiega muno haha tondu haha Juthufu ndukariganirwo aragitira mwana uyu na ndukariganirwo karugano na hari oguo mbere ona mwana uyu wendeno ya Mariamu tinda ya Juthufu kwoguo he mundu ungiciria atiriri na ndeno na ti yake ri na ni anjukirithia utuko wa 8 ri aranjira ati njukire tuthie itura ringi ri na ni hindi ndagia mwana ri na ndi muciiri ri aranjira tuthie ku ni gwathika athikire makinyita njira magithie bururi uria meritwo nake Jusufu agiukira akioya kana na nyina utuko ucio kwoguo oringi haha mutumia ndanaria ndakwira no kwihariria ehariria na haha niho haria ndiramwirire atiriri muona mwarerio ni Ngai mugatiga kwira andu kioneki kiria Ngai akwira ugatiga kwira andu kiroto kiria urotete haha Juthufu ri tondu ni ikarite bururi u miaka mingi muno ri kana mieri mingi muno ri ni angecirie reke njeterere gukie njigue mugambo ucio wanjiriria ri kana ni mwana wa Mwathani kana ni munaniki anjiriria kwira aratake ni nderwo ati kuma tha ici tutiguikara wangige ringi nderwo atiriri ati kuma tha ici tuguthie guikara kabete ati kuma tha ici tuguthie guikara gacie ni angieciririe eke maundu macio no nake Juthufu
ndeciririe gweterera uhoro wa andu mahinda maingi arata akwa ni ndiramwirire ni maria turate mwerekero wito ni ati tondu Ngai ni atwariria no ni turenda kuigua atiriri mundu uyu ungi murata waku uyu ratua wa hakuhiri ekuga atia ndirakwiririe atiriri kwena destiny helper na kwena destiny destroyers kwoguo akorwo arandire kwe destiny destroyer ri angierirwo tiga gutinda ogithie waikara haha urathie uthie ku no Juthufu uria ekire ni gwathika athikire agicoka agikorwo ena mutumia umwe mwathiki muno ha ndienda gukwira atiriri ati ona mwathani mathina maria uragerera thaici haria uri thaici Jesu ageretio maita maingi muno o ni mwana wendaga kuragwo kuma munini tondu Jesu aciarirwo hindi ria muthamaki Herode athanaga na muthamaki Herode hindi ria Jesu aciarirwo ni igwira oru muno tondu ngwiciria eciritie egutura athanite murata wakwa ndirenda twambe tumenye ati haria muico-ini ni ndirenda mumenye uria Herode akuire ndagika ya muico na ni atia ekire na ni maundu maigana atia athire akihingicanagia tiga ne guoko kwa Ngai tutingire haha korwo Juthufu ndaiguire uria Ngai amwira korwo Juthufu ndathikiriirie uria Ngai amwira tondu Juthufu athikiriirie uria Ngai amwirire nigetha oe gakenge gaka mathie magakahithie kundu kungi ndecokirie uratinda ukinjira ati njurure na gakenge gaka nginya utuko wa manane uranjira njurure na gakenge gaka na gatikiri gakwa niki maundu macio ma kungurika nimo matumaga ati irathimo cito cithirire njira ati urarathimĩtwo na ukanjĩrĩria kiundu kinene gigathirĩra njira tondu no wangurika ndunenda guthie kuria ukwiritwo tiga Ngai angienda gukurathima ahuthiraga mundu wothe na ahuthiraga njira o yothe thaa ici Juthufu niwe wakuite kindu kiria ithue twirigireire niwe wakuite maundu mothe ma Jesu niwe wari atiriri ati tathie na mwana uyu na guku akenyera ati tathie na mwana uyu na guku akenyera magi ona kuria Jesu atwarirwo magithi magikara kou no amukinyirite magi ucio agathie akamwira atiriri ati ona guku ri ati andu no maragucaria no ndathikiriirie katuthie na mbere na guthoma ndirenda twanyera muno tondu ndirenda tuikare muno ndirenda twanyera muno ibuku-ini ria Luka iyo yuma Mathayo 2 muhari wa 13 ndirenda twanyera muno ibuku-ini ria Luka 13 kwanjĩrĩria kamuhari ka 31 nigetha riu ndimuonie uhoro wa Herode na Herode uria athire na uria akuire na meciria make uria eciragia na ngoro yake na uguo niguo ona ithuĩ tukoragwo tuhana handu ha twicirie ithuĩ ni ithuĩ twitĩtwo ri handu ha twicirie post-ini ria we uriri handu ha twicirie ati riu we no watuika manager handu kana watuika munene handu ri handu ha wicirie uria ukwirira andu aria angi mawira ri we urenda gukorwo no we wiki urathana urenda gukorwo no we wiki kambuni iyo oikaine nigetha andu aya angi othe ri makoragwo me thutha-ini waku uguo tiguo kwagiriire murata wakwa murata wa Mwathani nitwanyeranie na inyuĩ ibuku-ini ria Luka 13 kwa kamuhari ga 30 kamuhari-ini ga 31 na mundu kwenda kwanyera Mathayo no enyera Mathayo 23 kamuhari ga 37 na 37 kinya 39 karauga undu umwe no ngiona handu Bible irecokera handu Bible ira repeat nigetha mumenye handu hau uguo ri hena kindu kiria twiraga hena key na key ri haha uguo Luka-ini Luka 13 kamuhari ga 31 na thaa o iyo gugigiuka Afarisai amwe makimwira atiri uma guku uthie kungi ni gukorwo Herode nekwenda gukuraga riu haha Jesu tikana karia Juthufu amuvaga nako akerwo agatware hana tondu hindi yo Juthufu niwe weragwo oya kana na nyina
muthie bururi muna mugaikare ku tondu ni murenda kuragwo haha riu ninge ndirenda wone undu ati uhoro wothe ni wacenjia haha ri ne moka kwira afarisai ne ori moka kwira Jesu oka erwa atiriri na tha oyo gugigiuka afarisai amwe makimwira atiri uma guku uthie kungi ni gukorwo Herode ni kwenda gukuragithia takembe ugithikiririe nake Jesu uria augire nake Jesu akiuga atiriri nake uthie kungi ni gukorwo ni enda gukuragithia nake akimera atiriri karaini niko karora ndimuramenya no mathano maragithie nake akimera atiri thie nake Jesu haha ne arakarite gitumi kiria giatumite arakare ni ahetwo karugano ni ithe Juthufu ati we waciarirwo hindi ya Herode na Herode ni endaga gukuragithia na nikio twathamite guku gwitu tugathie kuria kungi tondu Herode ni endaga gukuraga riu haha Jesu ri ena kiyothe ena rugano ruothe ruoria endaga kuragithio koguo ri Jesu amucokeirie akimwira atiriri nake uthie akimwira atiriri twika muhariga 32 nake akimwira uthie kungi ni gukorwo Herode ni arenda gukuragithia nake akimwira atiri thie mukere mbwe iyo Jesu haha alifa Herode tabwe go and tell that fox tondu haha ni aramenya atiriri ni endaga kumuragithia na hari uguo mbere tondu haha ni aramenya atiriri mundu uyu na ndaciarwo ri haria angorire ri ni ndandikirwo wira wa guthambia ndoka bururi uyu ndanjiriria wira wa guthambia ndoka bururi wa guthambia cioro ri mundu uyu ndandeithirie ngiuma hau uguo ngiandikwo wira wa security mundu uyu ndandeithirie riu ni atia arenda guka kunjira tha ici aregire kundeithia egitiine kia unene nikio ndiraiga mundu wothe wi gitiine kia unene hau uri gitiine kiu kia unene wagereirwo ni gukorwo ugiteithia andu wagereirwo ni gukorwo ukimenya ati hindi ni goka ta iria yukite tha ici we utumite andu aria angi marutage mawira mangi wina position imwe njega muno undu ungihota kwandikithia andu kana undu ungihota kwaririria andu nigetha mbona mawira macio mega kana okorwo wina kambuni undu ungihota kwandika andu akwanyu kambuni yo yaku no nawe ugeciria atiriri uyu ri na githi ahota guka guku ri andunye power gutire kirathimo giaku ni giaku na gutire mundu ungi angikioya Jesu amerire atiriri wona areherwo rugano ati ona guku ri uma tondu Herode ri no aragucaria na no arenda gukuraga haha Jesu ekinyeire muno akimwira atiriri thie mukere mbwe iyo atiri umuthi ona rucio ni nguikara ngirutaga daimono na ngihonanagia naguo muthenya wa naguo muthenya wa gatatu ningahinga wira wakwa tha ici riu ndaramwitigira ucio riu Herode ri tha ici Jesu ndaramwitigira tondu anjiriirie kumanya maria kuma maria nini riu tha ici aramwira thie ukere mbwe iyo ta imagine umete gitiine kio nene ugitwo muthamaki Herode ugitwo mundu munene fulani ugitwo minister wa kindu kina ugitwo assistant minister wa kindu kina minister wa finance minister wa gospel minister name them marito macio mothe mwitaga andu aria murona ta mekure iguru ama ministers ma kindu giothe mumenye haha tha ici Jesu ariganirwo atiriri uyu ona ndangite ka minister ona atarage qualify gwitwo nyina wangania kana ithe wangania uyu ona anake deserve gwitanio na nyamu na nyamu na kindu gitari na bata
ni undu wore atumite andu aingi makoro makiherithika kuragithia ciana ciothe hatari undu ciekete uyu abataire gwitwo mbwe. Go and tell that fox na umwira wega atiriri umuthi ndi guku ngiruta na daimono na nginya ngihonanagia kwoguo thie umwire atiriri umuthi ndi guku niguo ndirandikana niguo ndiroya andu awira niguo ndireka maundu maria mangi niguo ndirandika business plan yakwa niguo ndirona strategies cia maundu makwa niguo ndireka undu uria Ngai anjirite ningeka. Thie umwire ati ni riu thaa ici ni ndireciria na hakiri ciakwa, thaa ici ni ndireciria biashara yakwa ingimika atia, thaa ici ni ndireciria. Kwoguo thie mwire mbwe, kwoguo hau hakinyaga ukona ati uhoro wa guthikiriria andu gutire kundu maragutwara. Akimwira athi akamwire kinya rucio ngakorwo ndirio guku ngihonania atiriri ngihonania no umuthi ona rucio onoke ndire ria gatatu negakinya negarikia wira wakwa. Kwoguo ndaguka ri no oke amukore hari ari no umuthi na rucio ona oke ndire haya no umuthi na rucio ona oke ndire gatatu no umuthi kiri Bible ya gicokera no umuthi na rucio ona oke aterere no umuthi na rucio ona oke ndire hingo itarithiaga mbere nigukorwo gutingihoteka ati munabii oragirwo kwao. Haha ni tondu wa riri Jesu ambite akaimio kwao agathie kuhithio bururi ungi. Ririkana Juthufu athire akimuhithia bururi ungi no riu ni athie ni acoka kwao na acoka kwao no maramukora makamwira ona guku uma uthie kundu kungi. Akimwira nie thaa ici ndiraruta daimono na ngahonania na nie munabii ndari oragirwo kwao. Kwoguo ona gwitu rwaka gutire kundu ingiuragirwo no ngoro thiete kuria thiete no kou gwitu ndingiuragirwo na nikuo maundu mothe maria manene megukorwo mekuo. Munabii ndari ati Jerusalemu Jerusalemu haha ni muhari wa 39 Jerusalemu we uragaga anabii. Jerusalemu we uragaga anabii. Herode we uragaga munabii mundu utumitwo oke hariwe ukanyita ukamuraga ugathie kundu ugaikara rungu rwa president rungu rwa ministerio fulani handu ha mundu uyu akuena iguru akanjiriria kuraga kiheo giaku handu ha mundu uyu akwambararie akanjia gukuragira kiheo giaku. Mahinda maingi ni maria tukoragwo twina iheo tugakorwo twina iheo cigathie cikiuragagwo tondu Herode areciria atiriri ate kiheo giki giaku ungikionjorithiria haha uguo uriri wahota kuoneka hihi nie njagwo uguo ni kwaga umenyo wahota kuoneka hihi nie njagwo. Kwoguo kiheo giaku gikahinyiririo gigatokoyanio gigekwo maundu maria mangi no ndirenda gukwira atiriri ati kiheo giaku ungikorwo wina kio ona uthie kundu kungi ona thame uthie kundu kungi okorwo ni business yaku urambeigite haze wirwo guku guo ndukurutira business iyo ona uthie Webre ona uthie kuria uguthie okorwo ni rwaka ona uthie Ndenderu ona uthie Wangigi kiheo giaku gutire mundu gakioya na ndagika ya muico no gigakinyanira. Niki araiga Jerusalemu waheirwo mundu uyu lecho jeri ne ndakuona thengio muno ati tawe riu njuge waheirwo mundu uyu muini wegatu onyite oremire kiheo giki giake nigetha onake ahota kuhe ciana ciake irio ukanyita ukahinyiriria kiheo kia mundu uyu ona ungika atia na nikio urona mahinda maya ati ni kurageire na platform ta ici cia Facebook
haria mundu wothe wina kiheo giake nduranidi gukorwo wi handu urugamite wanjiririe kuga atia kana atia uranidi okorwo wina oneno ni pulpit hatire mundu ungikuria ati ureka oneki tondu Jerusalemu ndutige kuhinyiriria andu aria mena iheo mwathani arakiririe arona atiriri iheo ici tondu cikuo ri na nicihinyiriirio ri na andu ingi ni magithitio guikara ri tugwika atia ararehe platform ingi ta ici koguo ri Jerusalemu na akimwira atiriri na githenie hindi yo ndatungataga ndithe waku na githe ndiendaga o kumucokereria ta tucui handi ana muthi mwerekerie rukeno 13 kuma kamori ga 3 kije ga 35 ne ndigathomete kugo ni kumwira ngumwira ati na githe nie ndiari haha oguo rungu rwaku na ndendaga ndimucokaniririe wega ta tucui haha oguo mathagu-ini nigetha ndimuhumbire wega ndimurore wega na njira nguhi Jesu ni oi ni mwana wa Ngai no to nginya angiathire akiraga andu othe ati we ni mwana wa Ngai nikio kuona agereire maundu macio maigi uguo akihurwo mitunda akiambwo kinya mutharafa-ini tondu endaga kugera maundu maria mothe turagerera murata wakwa we urathikiriria haha ni njui ni tugereire maingi ni njui ona no turamagerera no gutire mundu ugereire maria Jesu agereire no waigua uria uthiete Herode ndagika ya muico Herode no waigua ni atukinya ni Jesu mbwe thie wire mbwe iyo mundu wari muthamaki akianjia gwitwo mbwe ni tondu wa Ngai kuona mundu ndamurathima na kinyona ndangioya andu akwa ndagika ya muico na haria ndirenda tunyite mundu wothe wa uiru maundu mao ni kuhoha mahohaga na inyue muraiguirwo uiru maundu manyu no guthie mathiaga makirirukaga githuki ni kirithuku thaa ici ndiramwirire mutikarore uria kuhana thiini wa bururi uyu thaa ici wambe wone ati githuki giaku ni githunduku gukiuga maundu maya mekuo mathiri uguo umenya githuki giaku ni githunduku hatire hatikaine turi mathaa maya ndiramwirire na maito ma kuhoya ma kwimenyerera ma kwaraniria na mwathani ma kwira mwathani turiega Herode ndagika ya muico na Herode akure ena miaka 69 na thiini wa miaka 69 hindi iria enjoyire life yake ni haria Jesu ataciaritwo kuma Jesu aciarwo acenjirie mwerekero wake akianjĩrĩria kufocus no yo waciarwo ndanona ta ona mugikorwo muri ahunjia mutingininanira kwiragwo atiriri mawira ma Ngai ni magayanie we no ukorwo wi muhunjia no nduri muhonania uri ungi ni muhunjia na ni muhonania nyumba ya Ngai ina wira muingi muno haria uri do that work diligently Herode acokire gukua gikuo gia kurio ni nyamu cietagwo worms areirwo ni igunyo muoyo anjĩrĩirie kũrĩo muoyo anjĩrĩirie kũrĩo nĩ igunyo muoyo nĩkĩ worms anjĩrĩirie kũrĩo nĩcio muoyo nĩkĩ nĩ tondu wa maundu maria akoragwo mena namo thaa ici rĩ nĩ maundu marĩkũ ũragerera ukona ndwagereirwo nĩ kũmagerera wahota gukorwo hihi he handu hamwe uguo ukoretwo utekugerera barabara yaku na utekunyita andu aria wagĩrĩirwo gukorwo ukinyita ukamacokera kũu uguo thutha hatĩka-inĩ ĩrĩa uri thaa ici rĩ wahota gukorwo hihi hena ũndũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka thaa ici utekĩte wahota gukorwo hihi hena mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa unyitĩte kĩndũ gĩake ukamuhahama ati tondu wina mbeca na muno andu aria me mabũrũri ma Rũraya tondu andu aria me mabũrũri ma Rũraya ni mamenyaga o wega ati muciari wa muciĩ no akwende muno tondu we wina kindu uratuma hihi na kana karia kanyu watigire kuu kwanyu kana kau gatira kindu kangihe muciari wahota gukorwo hihi mathina maria uragerera thaa ici ni undu wa kuhinyiriria andu acio uhinyiriirie anyu
nitukwenda muno twicirie nitukwenda muno tukirie hakiri na reke nyambe ngwire na ngocoka undu umwe munene muno nitwariki horo wa Herode na tuigua uria Herode augire na reke nyambe ngwire uguo Jesu kiraniro kia Jesu kia ari ani muthamaki ona thaici ni atuikire muthamaki ona Herode agitumaga orurio kundu guothe ni a Jusufu ri agathii itura riri rigiri ndagire kuhingia undu uria wamurehete guku thi mahinda maingi ni maria tura divert tondu tutirenda mundu uria ungi akigia tondu twina kiwiru kiragia na kuguo thiini wa ngoro kiundu kiugo giako maitho maya monaga maundu maingi ndinamwirire oro wega ungithikiriria nyamu cia kwa YouTube yakwa ni Mwari wa Muturi no muthie ku subscribe na haugo Facebook na Sunday no gokoroa na goka ndina kiundu kiria ngweterera Mwathani anjiro ria kwenda nigetha hindi yo niguo ngarehe kiugo kiu wahota gukorwo hihi wena uhoti wa guteithia mundu ukaremwo ni guteithia ni wona Jesu augire atia thie wire mbweyo nie ndirio wira-ini ngiruta nikuhonania ndirahonania ni itumumu ndirahingura maitho ngikaga maundu maria mangi wahota gukorwo hihi mbeca ndi cia gutongoririe kana mwitio wa mwiri kana mwiri uyu gutongoria ukiriganirwo ni uria Ngai agwitiire Ngai ndatwitiire material things is a bonus. Material things ni kindu giukite as a bonus. Ngai atwitire tuke tuhunjie injiri yake tuke tuge ni Ngai tuke tuge ni muhonania tuke tuge ni muthamaki hihi wene urathie kuga uguo gutira makania no ni muthamaki uriku wari kuo we ugiciarwo tondu korwo ni kuramakania Jesu ndagiatwikire muhonania tondu aciaritwo hindi ya Herode mundu uramuiguira oiru agikorwo gutiramakania ni muthamaki uriku wekuo we ugiciarwo ri we wagireirwo ni gwika ati ha niho ndiraiguirie atiriri ithuothe mundu agirwo ni gwithuthuria ngoro-ini yaku gutiramakania uria mundu uria ungi arauga ni hakwa ri ni atia ngwika ndiramwirire mwihoere na mwihoere muno na ndiramwira ma ni mahinda ma kuhoya ma ni mahinda ma gucokeria Mwathani ngatho mane mahinda ma gucokeria Mwathani ngatho kiriro ni kiriritwo kiingi kwoguo ri tutikorera ringi andu aria marathira tutiguthiranĩria nao kwoguo murata wakwa ndenda gukwira atiriri na ndi hakuhi gu conclude na Carol Smile ni ndakuona hau ngithie gu conclude tumenyerere ngoro citu tucokerie Mwathani ngatho tutikuhatikwo ringi tutikuhatikwo ni mirimo ringi tutikuhatikwo ni mathina ringi tutikuhatikwo ni meciria ringi tutikuhatikwo ni arata ringi tutikuhatikwo ni agendi ringi rekei turugame na kiugo kia Ngai tutikuhinyiririo ringi Jesu ni arikitie akauga atiriri ungikamumbura na uga ni muthamaki ona maundu maya mangi mothe ni eguguteithia riu takiumbure atiriri ni muthamaki iguru ria maundu maya mothe marekika ri ni muthamaki njira eno ni njeke na niyo tukugerera tondu Jesu ni muthamaki ngutigire hau murata wakwa na nitukanyitanira na inyuĩ tabarĩra-inĩ ĩno ya tumĩte kũraya ma tuthie na mbere tukinyitanagirira tuthie na mbere tukimenyaga ni atia tungika tuthie na mbere tugiteithagia mundu ucio utarehota ndiramwirire tunyite mundu umwe tondu thaa ici ni kurituhite muno na andu matige kurora the physical uria mundu ahana tugeciria ta mundu mukinyaniru asa twagereirwo ni kunyita o mundu umwe nigetha ithuothe tunyite njira ya guthie matu-ini gutire bata wa kuiga mbia cia nyuma kumbi tondu rucio gutiramenya kana ruraki atia na rucio ndiramwirire nire wa Mwathani noguo muturite mwiritwo kuma tene na noguo tuguthie tukihunjagia nginya ona thaa ici undu uria wa bata ni ati ithue tumenye rucio rwitu ri ruhana atia umuthi uyu ri
ungituika no ukome taria marakoma na gutigo gituika guo ri ungikoma uhana atia ni atia mwathani angikwirahira aige atiriri ati ni ndirahonia andu ni no wira ndiraruta waku Ngai ni no ndirathie na mbere guthena ni atia umuthi uyu ungirahira kana mundu angikuririkana naguo wira-ini ucio uraruta ri ni andu aigana wandikithitie ni andu aigana uconnectite handu ne mwana uriko wereire thukuru ena haha uguo ne mwana uriko uranidi counseling uramwirira counseling sirathio na haha uguo ne mundu uriko ucio tarukiirwo uranyitira uramunengere nguo kana uramutumira kindu no ne uriko uteithitie no umburite mwathani ni undu waku no uigereire thani metha-ini ni undu waku no thaici acio maraga gwa guikara uraikara handu ni undu waku ni andu igana utumeire mbeca okorwo ni Kenya mundu urahingagirwo nyumba ni landlord yake ri ni andu igana utumeire mbeca mundu akakorwo ati ena nyumba ya guikara ni andu aigana uteithitie Ngai uguo niguo arenda kumenya Joshua akirugama akihita nie na nyumba yakwa yothe turitungatagira Ngai akiuga uhoro wa gutungatira Ngai ndaririe uhoro wa material tugithie kuria turathie tutirathie na material kwoguo nitukanyitanira na inyue muthenya wa kiumia tabarira ino ya tumite kurayama na maretwa makwa ni J Muturi na YouTube yakwa ni Mwari wa Muturi. Raria ithayo Ngai amweke wega Ngai amuonekanire Ngai amurathime Ngai athie na mbere na kumuihuriria ciondo-ini cianyu na ndigutiga kuga uguo ndiranjiriirie kuga uguo from the day one na nguthie ngiugaga uguo o hindi undu ria mundu araigua he maita maingire undu ucio ni ucinkaga muno Ngai athie na mbere na kumuihuriria ciondo-ini cianyu kiria mundu o wothe ahoya Ngai atuike ni wa kumuhingiria ndukuhoya umuthi ukanengerwo rucio no ndirakwira ihoya riria ukurekia umuthi uyu no rigakinyanira mutikwenda mugie na nganja thiini wa ngoro cianyu mukwenda muikara mwitikitie tandu acio maretene acio metikagia muikare mwitikitie ati rucio rwanyu niri wega gukira umuthi rucio rwaku rugakorwo rwi rwega gukira umuthi no koni urarira ona no gukorwo rucine ni ukuririte wahota kurerio ni muthuri waku wahota kurerio ni mwana waku wahota kurerio ni mutumia waku wahota kurerio ni murata waku wahota kurerio ni kuria thiaga kugoca no ndiramwira atiriri rucio rwanyu ni rwega gukira umuthi uyu uria mukwenda tuikare ikarai muthikiriirie mugambo wa mwathani na mugambo ucio gokaga kamugambo gaceke aria mukuhota guteithania ni tunyitanirei ni tuteithie o mundu let us have a foundation na ndiramwira foundation ndiramwirire wega ti foundation ya maundu maingi na ndiramwirire atiri kiroto kianyu mureke gitikamenywo ni andu othe reke kiroto kiu kianyu ona keimirari kio kienyewe gikeanirira Bible he handu hamwe ndioi kana ngocokera ringi ni lack of awareness Bible yugite thie ukandike kiroto giaku rufao iguru ucurie hare iguru mundu wothe okite akienyeraga akione andu ni ma confuseaga uhoro wa thie wandike rufao iguru na thie wera murata waku andu aingi magia kiroto ti kwandika mandikaga mathiaga makauga Ngai akiuga wandike ri ni arakũrana uhoro wa kwandika no uhoro wa kuga ungithikiriria uhoro wa haha uguo Bible-ini ri hena andu atumaga agathie akamera thie umere toguo ndamwira uria erire Herode erire andu acio tiriri thie mukere mbweyo Ngai ni uhoro wa kwandika na ni uhoro wa kiroto uria ugwika twerirwo twandike thina uria twinaguo umuthi uyu ati ti andu ingi mandikaga ni mandikaga thi no marikia kwandika magacoka makaria Ngai arenda atiriri we urenda kuiga biashara we urenda kuiga business Ngai arenda atiriri business iyo akuheire kiroto-ini ri arenda uthie wandike na wandike na ndemwa nene na ucoke umicurie haria gacumbiri-ini kwoguo we uraiga biashara o biashara irio yothe
wona wanjĩrĩria kwara ndama ciaku thĩ ũkorwo ũkirĩte ki weka maũndũ maku mothe ũkorwo ũkirĩte ki biashara wa mĩheretwo rĩrĩa ũkũmĩhe ũkorwo ũkirĩte ki hĩndĩ ĩrĩa biashara ĩyo ũkanjĩrĩria ũkorwo ũkirĩte ki andũ arĩa ũkandĩka biashara ĩyo yaku nĩo magathiĩ makiugaga atĩ kwĩna biashara ĩrahingũrirwo hana na ĩretwo ũna acio kũu nĩkuo kwĩrwo atĩrĩrĩ atĩ ũthiĩ wandĩke na ndemwa nene mũhĩtũki athiĩ akĩonaga rĩu mũhĩtũki rĩ nĩ andũ acio magathiĩ makiugaga no tiwe tondũ okorwo nĩwe gũkũhana tarĩ kwĩyũngũrũria kana kwanjĩrĩria andũ manjĩrĩrie kũfight na kĩheo kĩu gĩaku kwoguo rĩ tũkũnyitanĩra rĩngĩ hamarĩtwa njĩtagwo Jay Muturi kana mwarĩ wa mũtũri ngĩmũrehera tabarĩra ĩno ya tumĩte kũrayama mũgĩe na ũtukũ mwega arĩa marokĩra mokĩre magĩũkĩre oro wega na Ngai athiĩ na mbere na kũmũrathima. Bye bye.